Kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kĩrarĩ na mĩhang'o mĩingĩ gĩkundi kĩa gatatũ kĩa athaki arĩa mararũgamagĩrĩra bũrũri mathako-inĩ ma Olympics kĩgĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ marĩ hamwe na mũtongoria wa timu ĩno Stephen Soi na mũnini wake Richard Chacha. Ndege ĩrĩa ĩrakuĩte ahotani a ngerenwa mwanya mwanya nĩ ĩracereirwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ya mathaa merĩ gũkũ arata na andũ a nyũmba makĩũma na wetereri. Ndege ĩno ĩrakuĩte njorua ya mahenya ma mita 800 na ũrĩa ũrahoteire bũrũri bronze Margaret Nyairera na athaki atatũ a boxing arĩa marahotire gũkinya nginya finals. Ĩndĩ ona mĩhang'o ĩno ya kwamũkĩra athaki ĩgĩthiaga na mbere, atongoria a timu ĩno matinoneka rĩngĩ. Tumefika na wao, mi nimepata siwaoni, but according to what I'm hearing ni kama wameshikwa. Magĩkinya ũguo, marakorire metereirwo nĩ maabitha a borithi na matinaheo mweke wa kũhuhia o nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga kũrĩa maraire gũkũ magĩthiaga na mbere na gũcokia ciũria ciĩgiĩ mathĩna marĩa maragũmĩire timu ĩno mũciĩ-inĩ wa Rio. Ceceni-inĩ ya Muthaiga nakuo marakora mwandĩki mũnene wa kamĩtĩ ya Olympics Francis Paul onake nĩagĩrirwo kuma gwake mũciĩ na ahingĩrĩtwo kũu. Hau kabere Paul nĩaraiguĩkĩte agĩũkĩrĩra gũteanĩrio gwa kamĩtĩ ya mahenya nĩ minista wa mathako Hassan Wario. Maabithaa aya a kamĩtĩ ĩno ya bũrũri ya mahenya mathiĩte na mbere na gũikara rũmande o rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aroigire atĩ thirikari nĩ ĩgũtacũkĩria ikinya rĩhiũ kũrĩ arĩa othe matemire itemi nĩguo kũrehera bũrũri ũyũ gĩconoko hĩndĩ ya mathako marĩa marathiaga na mbere Brazil. The CS has to go because he was there and he did nothing. So even when we were being taken to the slum, I called him, he didn't pick my phone. I have talked to him since, even when we were there, I was telling him things are not right. I told the deputy president things are not right here, but they're being lied upon by one person. They don't want to listen to other people, it's only one person. Mathĩna ma timu ĩno mambĩrĩirie ona mataumĩte gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na kwaga kũndũ kwega gwa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mahenya maya na mĩkana ya bũrũri gũkuruhanio na ũhũthĩri wa ndawa gatagatĩ ka athaki. Atongoria kuma kaunti ya Uasin Gishu marenda andũ arĩa marakuruhanio na mĩbango ĩtarĩ mĩkinyanĩru ĩrĩa nĩ hamwe na kwendia nguo cia athaki makinyio igoti-inĩ. So we found out that we didn't, we were not getting the kits that we are supposed to get, but also when you get the kits you're getting, it's not your size. Like me, I was given an oversize. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Simon Kibe.